Uthomeri wa uhunjia ni undu ungi ukoretwo tekiriirwo ni akurino. Aramati ya kirira giki makiuga kanitha wao ni wa roho na uguo ni Ngai matungataga. Githomo kia mukurino etikitie kurutwo ni Ngai na njira ya roho mutheru. Kwari raiti athuri matonye nyumba ya Ngai mahoe nginya makaheo mutungati ni iguru. Na kuri athinjiri aria makuaga thanju ni ariku na hihi bata wacio ni uriku. Ruka kana kamuthanju kanini ga gukua na moko no ni kuri muthengi uria uheanagwo munene ona kanitha ici ingi ni iri no uyu njiritwo ti wa kugutha mundu. Ona kuri uguo kwa ihinda iraya mukurino ni akoretwo agitungana na bara nene gitumi ari mundu angiohia kiremba kana igwike no ima muciathio hakiremba na ingatagwo nginya ko agatuika excommunicated. Na uguo akonekana ari wa thutha muno kumana nake kwiyamura kwi maundu mamwe na makiria maria mahutagia nyakeru. Kijuge acio tene matiendaga undu mangitukana na njira ta ya thungu. No ni ndenda ngoro na mugikuyu ona mukurino hende ahanete mumathai tondu ni mumathai aturaga na nyaboga. Ona mukurino hende akoretwo atangitikira kuhuthira ngothi ya muthungu. Maundu maria mari ku andu matiethomagira Biblia ni guthomerwo. Ndiwe kana maina ni wetane mukurino ria giahurirwo mbica. Koguo na ibande matioyaga. No mari wa kurino na mari a Ngai na ni mendete Ngai nake Ngai akamenda. No irira cia ati matietikitie kuhoera hekaru-ini tiga rungu rwa miti ukareganwo naguo na njira nene. Ucio ti horo wamba ona hanini tondu riu hindi ria gugutuika ati mukurino ndetikitie uhoro wa guthomera nyumba thiini riu iyo ni njira imwe ya iria ngukwiraga cia kumenereria mundu na kana ruthuro. Uguo ni guturite no nie no njuge ni hinya gutari tondu ona ha ni twathomera ihinda inene muno tutari na kanitha no ria mwathani agituhire uguri ucio ri tugiaka kanitha witu wari wa baifu. Irira cia gukorwo matayukitie guikarira ite kanitha-ini ikagithio kiene aramati makiuga ni uria ihinda riu riatarie. Makanitha maitu ni mari ite tene niguo gutari ite na andu maikaraga nyeki-ini tondu hindi yo gutiari ite tuonaga tutue nyeki utora tungikara kiharo tondu twamenyerete guthi kiharo handu he nyeki tukaina na tukahoya. Undu ungi watumaga Muroti au kavire kuonekana ari na ukunderu wa miikarire ni guthurania kwa maundu nginya migurire yake aguo. Mukurino ndangiekerire nguo ya karaigiri oko ni nguo ekire ya kareo imwe ndangiekerire nguo ina micoro ona sati ndungikira ina micoro. Haya oko ni mukurino gwi kundu ona atangiandikirwo. No mahinda maya ni mahembiirie kiriu o magithingataga njira cia uthingu o ta kiambiriria. Ngari ni urona twi nacio gutire kindu riu tutari no uria generation ithiaga na warathimwo mbere tiga kumena tondu ringi we warathimitwo na iratu mbere yakwa na riu ndina iratu ni ngukinyirite ithuothe twi uniform ni undu wa Kristo. Riu ningi tinda riri andu mathiaga na nguo cina maraka ni hinda riega riu tugie na hinda ria kumenya ona yo githii na njira ni urabatara kuona mukurino ucio ni mutheru na guthera gwaku ni gukugocithia Ngai. Ndu ithuona twagituika tutithomithagia ciana maundu ta macio no riu umuthi akurino nao ni magithomire no aria mari mbere o ni makiregete uhoro ucio ni maragaga. Hihi ngurani ya mukurino wa mahinda maya na mahinda ma tene ni iriku? Mukurino uria wahoyaga hindi iyo ahoya nigetha mugeni eke atia athii riu mugeni ni agethire ni tuthomete ni twikite maundu mothe maria magiriire ni gwikwo thiini wa bururi. Tukumurikaga ciigie utungati wa roho mutheru thiini wa kigongona kia mukurino hamwe na uria akoragwo agayanitie kigongona giki. Rucio tukamurika ciigie meinire na mawira maria mukurino ahingitwo kuruta o haha Kameme TV. Nani Maina Kihumo.